Arĩa maikaraga hakuhĩ na barabara ĩno na arĩa mauma mĩhang'o-inĩ yao rĩrĩa rori ĩno ĩhagũkire maumĩrire kanini na kanene, athuri na atumia makĩinaga ũrĩa ciakorire wacio mũgũnda. Mothiũ mao makengete gũkenga nĩ kuona kirĩti cia njohi ciaraganĩte rami igũrũ. Amwe manyitũkia cuba ya njohi, nyota ũrĩa mauma naguo wa njohi ndũngĩetereire maume barabara, mainũkĩrĩria ĩmwe kwa ĩmwe kuma cuba-inĩ. Maumagarĩtio nĩ atwarithia a nduthi marĩ na uniformu cia wĩra, tũkĩhoka atĩ matinacoka gũkua mũingĩ thutha ũyũ. Amwe marangĩte macuba rami igũrũ na matagũtara ũgwati wa cuba icio, aruna ao nao makũhũrĩte seti igũrũ rĩa turera ĩyo ĩhũrĩte munduru makĩrutĩra njohi ĩtanahora. Arĩa maikangĩtie mĩaka nao matinatigwo na thutha, maumĩra gwĩkĩra ũira atĩ kweri njohi no ĩnyuo na anyui matiũrio kĩũria nĩ mũndũ kana gwĩtio ona ndururu. Matingĩhotire gũthukania hinya mayũ na mĩtũkĩ na mumo ũyũ. Ona mũborithi ũyũ aumanirie na kwĩrorera maũndũ makĩhanĩka. Korwo maturera ĩno nĩ yũkĩrire na gũkora andũ makĩmĩgera igũrũ ta thuraku, maũndũ marĩa mangĩhanĩkire thutha ũcio ti ma gũthekwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.